Thikũ ĩmwe thutha wa kanju ya makanitha NCCK kwendekithia guthondekwo gwa iturwa cia Prime Minister na anini yake. Ũndũ ũyũ rĩu no wonekete gũtuthũra mĩrũgamo ngũrani kuma honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-ini ya Nakuru Muingi uria ukuihuritwo nĩ matukuya maingi niutabanirie mururungano wa thayu makimenereria riendekithia rĩrĩ rĩa NCCK. Ite cia gucarario thiini wa Kenya gutire na vacancy teo. Na ngenda kumucaria mucari thiini wa kanitha-ini na irahi atuike muhunjia wa gukwa kanitha-ini wa NCCK no gutongoria Kenya hatire tondu Uhuru Muigai wa Kenya ataniwe president na gutire na constitution jiroiga thiini wa Kenya prime minister gutire here tungituika ni turathuranire na Raila arera andu ake matikae kumira Uhuru agetwira tumire na nema ni turaumirire na turamuthura na turamuhe kura iria turamuheire ario hau ona ndaraiganira ndanakorwo githurano-ini arauga ati kura ni iraigirwo si andu ake ni cigana iraiketio nigetha gutuike ni turamuire. Muingi uyu uri gutongoretio ni uria wari kanju wa ward ya Rare Henry Dogo wa Weru ugite undu toyo no uhanekire kuhitukira kura ya maoni niguo kuhe muingi mweke wa guikia migambo yao. Tugukuria atiriri ni kanitha ukurumira kana ni mundu umwe wathi ukurumirira ithuĩ ni twanogio niwe utigane na siasa na aria angi murari utigane na kanitha na aria angi murari ho muthie muingire siasa mucamanie na raia aria angi siasa. Otherwise katiba ni ugite negeretha wega ati kiria kingituma kugie na utiganu ni Wanjiku ni Wambui ni Otieno ni Mutua maikie kura referendum matu uria megwika toria twatuire katiba no twahitukirie 2010. NCCK kuhitukira mwandiki munene Canon Peter Karanja rendekithĩtie guthondekwo gwa iturwa cia Prime Minister na anini ake eri hamwe na gia mutongoria wa mung'ethaniro. Ngiribotera Kameme TV Jitagwo Mura Wagunya.